Ng'aragu nene na nditimũrano cia kĩũteti iria ikoretwo ciakĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ inyihanyihĩtie itanya rĩa gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri kuma harĩ gĩcunjĩ gĩa 6% nginya harĩ gĩcunjĩ gĩa 5.1. The combined effects of those two issues have necessitated us to review our growth, which now we have placed it at 5.1% this year. We still think that is achievable, looking at the performance so far. Minista wa kĩgĩna Henry Rotich ona gũtariĩ ũguo arauga mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũgwa kwa ngarama ya mũtũrĩre hamwe na ciringi ya Kenya gũthiĩ na mbere ĩtirĩtie ithĩngĩthĩ cia kĩũteti nĩ itugĩ imwe cia iria irehokwo gũcokia bũrũri barabara-inĩ yaguo ya gũkorwo gĩkinyĩria itanya rĩa gũkũria ũtonga nginya gĩcunjĩ gĩa 6% mwaka ũkĩte. Prices like inflation, I mean, prices of goods and services, the exchange rates, interest rates, those parameters have remained stable. And the stability of that says a lot. Ona kũrĩ ũguo, Rotich arauga gũthengio kwa igoti rĩa cukari hamwe na mbembe thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrĩga hamwe na bajeti ya ihinda ya kũrũgamĩrĩra gĩthurano kĩa Njoko nĩ gũcũngĩrĩirie ũkunderu wa kĩgĩna gĩa bũrũri na mũigana wa ciringi birioni 40. Ningĩ no akinyĩrĩirie kuga ngombo cia bũrũri no ciĩhandĩte wega, akiuga nginya ihinda-inĩ rĩrĩ irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 50% mũgarũ na riboti iria ikoretwo ikĩrekererio nĩ athuthuria ngũrani. Rotich no arauga rĩtana rĩa ateti amwe rĩa kũũria mũingĩ ũgomere ũhũthĩri wa indo cia kambuni imwe rĩtigũkorwo rĩkĩhutia ũtonga wa bũrũri. Mũigai wa Gathongo, Kameme TV, wonjoria.